Hatirĩ ũndũ ta nganja ngoa ihinda rĩrĩ gũkũgeithia. Ngĩhoka Ngai nĩ akũmenyereire ona ithuĩ nĩ atũmenyeire gũkua kwa Moses Kanyira TV, na nĩ ũrĩkirie gũkĩraria wega na wokĩra wega, na rĩu tũrenda tũng'etie hamwe marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday na ũmũthĩ nĩ mweri 20, na ũguo mweri-inĩ wa June, mweri ũthiĩte na mbere hakuhĩ gũkĩinĩkĩrĩra tũgũkinyia mweri 20. Na ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga, araga kĩandarũa gĩake kĩa mwere na mũkombi, ũguo na ithuĩ noguo twĩkaga, tũkara kĩandarũa gitũ kĩa mwere na mũkombi, tũgacoka tũkaigĩra ngathĩti ĩrĩa tũragĩkĩng'etia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũragĩkĩng'etia mũno mũno, nĩ tũng'etagia na noguo tũreka, tũrang'etia ngathĩti ya Daily Nation, na ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ndĩrenda tũkorwo tũkĩng'etia kwa ihinda rĩrĩ. Na headline ya ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ĩragĩkiuga "Ruto fights back". Ruto rĩu kũragĩtuĩka nĩ areka kĩndũ gĩtagwo fighting back. Ũguo nĩ kuga atĩ ũteti wa bũrũri ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũkĩnyita ũrugarĩ, na ũguo ngathĩti ĩno ĩgĩkĩandĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto rĩu aronekana ta erĩte lieutenants, rĩu nĩ arũmĩrĩri ake kana jeshi yake, ĩkorwo ĩkĩbanga nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩama kĩngĩ, thutha wa gũkĩonekana atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kuonekana nĩ matindĩkĩrĩirio kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na gũgagĩtuĩka atĩ kĩama kĩrĩa marenda gũkĩandĩkithia kana kĩama kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwandĩkithio kĩretwo Jubilee Asili. Na ndeto ĩno tũgũkorwo tũkĩmĩona na njĩra nginyanĩru makĩria wona twagĩkinya bĩnji ya kana. Ĩyo nĩ bĩnji ya mbere ya ngathĩti ya Saturday Nation. Nĩ ngathĩti ya Saturday Nation, ũmũthĩ arĩ nĩ mweri 26. Na tũrĩ o ngathĩti na bĩnji ya mbere nĩ atĩ rĩu igoti nĩ rĩtuĩte itua rĩa gũgĩkiuga atĩ waki wa SGR, reri ya SGR, ndwarũmĩrĩire watho. Rĩu igoti rĩa gũtua, igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrĩ na majaji atatũ mũthenya wa ira nĩ marokereire kana nĩ maratwarĩrĩirie mena Kenya Railways kana reri ya Kenya Railways, reri ya Kenya, ũramati wa reri wa Kenya. Rĩu nĩ kuga atĩ nĩ maengagire kana manyitanĩire na ĩmwe kwa ĩmwe na China harĩ gwaka SGR ĩyo kana reri ĩyo, na ĩgĩkorwo nĩ rũmwe rwa rũni gatagatĩ ga Kenya na China. Rĩu mũbango wa mũtaratara wa rũni gatagatĩ ga Kenya na China kũragĩtuga kũrĩ maũndũ matathire wega, ũrĩa igoti rĩkiugĩte rĩa gũcokia cira riko. Ndeto ĩyo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkĩmĩona bĩnji cia thĩinĩ. Rĩu kũrĩ na gĩthagathago na wagagu, shock as Jack Ma's COVID-19 donation stolen. Sorry, kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno kana kwĩna wagagu ona nĩ kũrarigana atĩa kũrathiĩ thutha wa indo iria ciaheanirwo nĩ gĩtang'a gĩa kuma China gĩtagwo Jack Ma gũtuĩka indo icio ciorĩire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Na kũragĩtuĩka indo icio nĩ hamwe na nĩ indo cia gũthima mũrimũ wa corona, nĩ hamwe na mbocori cia ũthiũ kana mask, na indo ingĩ cia kwĩgirĩrĩria harĩ arigitani kana kwĩgirĩrĩria kũhutio kana gũkorwo ũgĩkuhanĩrĩria kana kũrwara mũrimũ ũyũ. Kũragĩtuĩka indo ici rĩu nĩ ciorĩire kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Kũragĩtuĩka nĩ katoni cia ciarehetwo gũkũ bũrũri-inĩ, carton alleged containing COVID-19 testing kits at Goodman's Agencies store in Westlands, Nairobi on June 17. Director of Criminal Investigation officers raided the premises to establish if kits sold by Goodman were verified. Rĩu no ndatwengera akĩaria ũhoro wa gũtuĩranio na indo cia kũhũrana na mũrimũ wa corona, gwagĩtuĩka nĩ mathire kũrĩa gwĩtwo Goodman Agencies. Aya nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgacerũ kũrora kana indo icio ciarĩ njĩtĩkĩru kana ciarĩ kĩndũ gĩtagwo verified. Ĩyo nĩ benji ya mbere, na rĩu tũraingĩra ĩmwe kwa ĩmwe benji ya kerĩ. Ngathĩti nĩ Saturday Nation. Ũmũthĩ nĩ mweri 20 na nĩ mũthenya wa Jumamothi, mweri ũyũ wa gatandatũ. Ndeto makĩria ĩrathiĩ na mbere rĩu na gũkiuga ĩrĩa tũkũrorete harĩa benji ya mbere ĩgagĩkiuga igoti rĩa gũcokia cira riko rĩu mũthenya wa ira nĩ Nĩrarekereirie itua rĩa kuga atĩ rũhonge kana kambuni ya Kenya Railways kũrĩ maũndũ ĩtaremereire waki-inĩ wa barabara wa kana reri ya SGR, na kũragĩtuĩka atĩ ndeto ĩno ĩragĩtuirwo na gũkerĩkana kũrĩ mawatho makorirwo makĩagararwo kũrĩrĩa reri ĩno yakagwo. Mũthenya wa ira igoti rĩrakiuga atĩ kũrĩ mawatho magararirwo nĩ Kenya Railways Corporation nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 227 gĩa gatiba, section kana gĩcunjĩ gĩa 61 ya kĩndũ gĩtagwo Public Procurement Disposal Act mwaka wa 2005, harĩ maũndũ megiĩ procurement ya kana ũhoro wa gũkũneana kana gwĩka kandarathi oro yothe ya mwaka wa 2005. Ja acirithania nĩwe Martha Koome, Gatembu Kairu na Jamila Muhammad maraugire atĩ hatiarĩ accurate kana ũndũ ũcio ndwakinyanĩire kumana na ũrĩa Kenya Railways yaugaga atĩ nĩ makorirwo makĩ engage kana makĩnyitana haha kwa haha kana njĩra ya kũnyitana haha kwa haha na China Road Bridge Corporation kana kambuni ya gwaka ndaraca ya CLBC ya kũrĩa China, na ũndũ ũrĩa wacokire ũkĩdictate ũhoro wĩgiĩ financing. Ndeto ĩno yatwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Okiya Omtata na kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK. Rĩu tũgĩthiĩ rĩu benji ya gatatũ, rĩu Kenya nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Auditor General, mũtari wa mathabu wa mũthuthuria mathabu ma gĩthirikari, no rĩu Kenya yahota gũkorwo rĩu na mũthuthuria ũcio wa mathabu ma gĩthirikari kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ ho, mũndũ ũgwĩtwo Ouko, akorirwo agĩkĩehera gĩtĩ-inĩ kĩu. Ndeto makĩria gĩkiuga rĩu arĩa makoretwo makĩneana mĩeke, ũmwe wa arĩa ma shortlistĩtwo na agakonekana nĩwe rĩu wathurwo gũkorwo agĩikarĩra kamweke kau nĩ kumana na kĩama gĩa kana nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro wa ma audit ya thirikari kana ya bũrũri, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Janet Kavui Gathũngũ, rĩa ũrĩa ũgĩthurĩtwo kuoya gĩtĩ kĩa ũrĩa ũretagwo Auditor General Ouko hau kabere, na rĩu ũgĩtuĩkĩte athurĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Haya, ndeto ĩgagĩkiuga atĩ hau kabere nĩ kwarĩ na thieya rĩrĩa rĩtwa rĩake rĩanĩrĩirwo, no nĩ rĩacokire gũgĩkorwo agĩkĩrikio gĩkabu-inĩ kĩa arĩa angĩ mendaga kana mathuthuragio kũruta wĩra ũcio. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta anominĩtire mũndũ ũgwĩtwo Gathũngũ kuoya gĩturwa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Edward Ouko, ũrĩa waumire wabici-inĩ mwaka wa 2019 kana mwaka ũcio ũrathire mweri-inĩ wa kanana, harĩ kĩrĩa gĩtagwo non renewable 8 year term, tamu-inĩ yake ĩrĩa yathirire, ĩrĩa yarĩkia gũthira ya mũndũ ũgwĩtwo Auditor General ndĩkoragwo ĩgĩkũrwo kana ĩkĩerũhio. Rĩu President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ akĩmũthurire, na Gathũngũ ararĩ ũmwe wa candidates arĩa maneirwo President Uhuru Kenyatta kana manetwo President Uhuru Kenyatta nĩgetha eke kĩndũ gĩtagwo nomination ya kũrikurutwo gũkorwo akĩoya wĩra ũcio. Na rĩu Gathũngũ rĩu etereire gũkorwo rĩtwa rĩake rĩgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na rĩathiĩ thĩinĩ wa mbunge rĩahĩtũkio, hatirĩ ũndũ ũtangaja mũndũ ũgwĩtwo Gathũngũ, Nancy Janet Kabui Gathũngũ, nĩ ũgũkorwo Auditor General wa Kenya kana wa mathabu kĩmathabu ma thirikari. Tũgĩthiĩ benji ya kana, rĩu tũraingĩra ciĩgiĩ ũteti, nĩ atĩ Ruto fights back, but is he ready to leave Jubilee Party? Rĩu kũragĩtuĩka Ruto nĩ aronekana atĩ rĩu nĩ ikĩtie icoka cia kũrũa gĩũteti, no nĩ akuma kĩama kĩa Jubilee? Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkĩũrania. Ngathĩti ĩno ĩragĩkĩandĩka atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu aronekana ta arathiĩ na mbere na kwĩbangabanga o rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee, aronekana ta hihi onake athiĩte araihanĩrĩirie nakĩo. Mũthenya wa kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ruto rĩu nĩonekanire ta arĩ na mũbango wa kũrugũria kĩama kĩngĩ rĩrĩa we na aruna ake mathire makĩ kũndũ kũretwo kana gĩikaro kĩretwo Command Center ya 2022. Kũragĩtuĩka atĩ gĩikaro gĩkĩretwo Asili, Jubilee Asili Center, na ake gĩkĩa kĩarugũririo Nĩ andũ arĩa makoragwo nĩwe na arĩa makoragwo marĩ hakuhĩ nake. Ruto kũragĩtuĩka atĩ nĩ aronekana ta arĩ ready kana nĩ eharĩirie gũkorwo agĩtindĩkana na ndeto ya kĩoneki gĩake gĩa gũkarũgama gĩthurano gĩa 2022. Na kũragĩtuĩka ndeto makĩria ĩkiuga atĩ MP kana mbunge arĩa na ateti arĩa makuhĩrĩirie Ruto na njĩra ya hakuhĩ mũno rĩo monekanire magĩtũma mbica cia building ĩyo kana nyũmba ĩyo ya headquarter ya Jubilee Asili Center. Na ndeto ĩgagĩthiĩ na mbere na gwĩtarĩria atĩ amwe a arĩa matuĩkaga nĩ a mũrengo wake kana nĩ mwena wake matuĩkaga nĩ ambunge a Tangatanga rĩu marauga atĩ DP nĩ hĩndĩ arebanga nĩ ũndũ wa kuonekana rĩu thutha wa gũkorwo nĩ araruci kĩama-inĩ kĩa Jubilee Party, rĩu nake arebanga na kĩama kĩrĩa kĩratuĩka nĩ kĩa Jubilee Asili. Na ndeto makĩria ĩgagĩkiuga atĩ ũmwe wao augĩte atĩ tũtirĩ irimũ, nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na no kinya tũkorwo tũkĩbanga. Ũhoro ũcio no ũthiĩte na mbere ũgatarĩrio ũgatuĩka atĩ rĩu kũragĩtuĩka kũrĩ andũ mathiĩte kwandĩkithia kana kũreserve kana kũigĩrwo rĩtwa rĩu rĩa Jubilee Asili. Na ndeto makĩria ĩgagĩtuĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Saturday Nation, ĩgagĩkiuga mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu rĩu nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩma indeed kana nĩ amũkĩrĩte marĩtwa ma kũ-reserve kana kũiga rĩtwa Jubilee Asili, rĩtwa Jubilee Asili kũrĩiga rĩtikagĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ kana nĩkuo kũ-reserve rĩtwa rĩu, kuonania atĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩgũkorwo hihi rĩkĩhũthĩka harĩ gũgĩthondeka kĩama kana kũrugũria kĩama ica ikuhĩ. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu arĩkĩtie gũgĩkĩrekereria ndeto ĩyo ĩgagĩkiuga na ndatarĩirie kĩama kĩu kĩandĩkithĩtio na marĩtwa marĩkũ, na agĩkiuga atĩ ti marĩtwa manene, they are not known names, so I cannot tell who is behind it. Kĩama gĩkĩ kana rĩtwa rĩrĩ rĩricabĩtwo nĩ andũ matarĩ marĩtwa manene, na ũguo gũtiramenyekana hihi nĩ a marĩ thutha wa kĩama gĩkĩ kũringana na Nderitu. Na gwagĩkiuga atĩ maybe no ũkorwo hihi kĩama kĩu gĩgũkorwo gĩkĩmenyekana andũ angĩ thutha ũcio. Na agĩkiuga atĩ application kana ihoya rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrorwo under Political Parties Act, nĩ rĩgũkorwo ihoya rĩa kĩama kĩu kĩa Jubilee Asili nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthuthurio kũgerera mawatho ma ũhoro wĩgiĩ ciama. Mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ hakuhĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, na akoragwo nĩwe mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama kĩa Jubilee, nĩwe mũnini wa Tuju. Rĩu onake nĩ arekeirie kamwario akiuga atĩ arĩa maneanĩte application ya rĩtwa rĩu rĩa Jubilee Asili rĩu hihi onake arauga ndoĩ, no arauga no okorwo nĩ marenda gũkĩambĩrĩria marenda kwambĩrĩria kĩama kĩu nĩgetha thutha ũcio ona no makĩendie thutha-inĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kositany nĩ arauga acio makĩandĩkithĩtie kĩama kĩu hihi kĩmoĩ, no hihi ndokorwo maragĩkĩenda kwandĩkithia kĩama kĩu nĩgetha marĩcoka makĩendie thutha-inĩ. Na akauga rĩtwa no rĩtwa, na akauga ona rĩandĩkithio no tue kinya rĩtwa rĩngĩ thutha-inĩ ũcio. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kositany nĩ augĩte ũguo, na magagĩkiuga amwe a arĩa marĩtie nĩ ta mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na mũmbunge wa Belgut Nelson Koech, arĩa marĩ kũu Jubilee Asili, Asili Jubilee Asili Center hĩndĩ ĩyo kũratuga kĩama kĩu nĩ kĩrarugũragio kana kũrarĩ na mũbango ũcio. Na magakiuga atĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩama kĩa like minded Jubilee members, nĩ kĩa andũ arĩa marĩ na hakiri ihanaine, arĩa makwenda kana marenda kũheo kanya ga kũ exercise their freedom of assembly and expression, kũrĩa matakũimwo kanya ga kwaria. Koguo maragĩkiuga agenda yao nĩ ya gũtindĩka kana mũbango wao nĩ ya gũtindĩka agenda ya original Jubilee agenda. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nake akauga atĩ ikinya rĩu rĩkĩtwo thutha wa kuonekana kĩama-inĩ kĩrĩa kĩa Jubilee ũrĩa maũndũ mathire na mbere na gũthogothana, na hatirarĩ ũndũ ũngĩ tiga rĩu gũkorwo magĩetha kũrĩa kũretwo avenue kũndũ mangĩgĩta mũciĩ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩtio nĩ ateti arĩa kana ambunge arĩa marĩ kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kĩratuĩka kĩrenda gũthondekwo kĩa Jubilee Asili kũrĩa Jubilee Asili Center. Na rĩu tũgĩthiĩ benji-inĩ ĩngĩ, ndeto ĩngĩ tũrang'etie benji ya gatano. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula, mũtongoria wa kĩama kĩa Ford Kenya, mũthenya wa ira aratindire na kĩrĩa gĩtagwo kwĩhithanĩra kwa mbĩa na nyau kũrĩa mwena wa Bungoma, rĩrĩa Moses Wetangula aratindire akĩ Akĩhiũrania na maabitha a borithi arĩa maragiragĩrĩria athiĩ icera rĩake kũu mwena wa Busia. Ndeto makĩria ĩgagĩkiuga kũrĩa mwena wa Bungoma, kũrĩa nĩwe seneta wa mwena ũcio. Maabitha a borithi arĩa marĩ na matharaita rĩu nĩ mararĩ na ihinda rĩa gũkorwo makĩagagia mũndũ Wetangula ũrĩa ũrarĩ icera-inĩ rĩake na gwĩkĩra nyambo cia barabara nĩcio road blocks kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wetangula arageragĩra, na ũndũ ũmwe na gũikia ndogo mũki kana tear gas. Senator arambĩrĩirie icera rĩake kuma kũrĩa mwena wa Webuye tu Kimilili na kũndũ gwĩtagwo Chwele na Bungoma town kana taũni ya Bungoma, no nĩ arakinyire handũ thabarĩ yake kana icera rĩake rĩramba kũrũgama hinahi akinya handũ hetagwo Kamukuywa trading center kana matuka-inĩ ma Kamukuywa, rĩrĩa borithi marambĩrĩirie kũharagania andũ arĩa aracokereirie arĩri. Wetangula arahũthĩrire tiriki ciothe kana wake wara wothe kũrũga nyambo cia borithi kinya rĩrĩa arakinyire kũrĩa gũgwĩtwo Bungoma Home kana mũciĩ Bungoma. Nĩ arokeire maabitha a borithi akiuga atĩ matirarĩ na gĩtũmi gĩa kũharagania itanya rĩake rĩa kwarĩria andũ, tondũ nĩ ararĩkĩtie kinya gũkũmenyithia maabitha arĩa mara kinya county commissioner wa mwena ũcio atĩ nĩ amwĩrĩte nĩ agũthiĩ. Nĩwe commissioner Abdi Hassan nĩ erĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wetangula we nĩ egũkorwo agĩthiĩ gũcerera andũ kana agĩcera gĩcigo kĩu, na ndarona gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũmire akorwo agĩkĩagagio. Na rĩu ndeto ĩrĩa ngwambĩrĩirie na kana ngũgũtarĩirie yandĩkirwo nĩ ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation page ya mbere. Rĩu kũrĩ scanty information on theft of donated COVID-19 equipment, atĩ kũrĩ na ndeto mwamu kana kũrĩ na ndũmĩrĩri mwamu kana ndeto mwamu ciĩgiĩ kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ indo cia kũhũrana na COVID-19 ciahanĩtwo nĩ gĩtanga kuma China kĩretwo Jack Ma, na kũragĩtuĩka atĩ ciorĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ndeto makĩria ngathĩti-inĩ ũkandĩka mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgacĩru rĩu aretha ararora maũndũ mere riboti igĩrĩ mwamu iria irakĩonania atĩ kũrĩ indo cia COVID-19 kana ndeto kana indo cia kũhũrana mũrimũ wa COVID-19 na hamwe na indo cia gũthuthuria mũrimũ ũyũ ciakĩũrire mweri-inĩ wa kana, rĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo na mbara-inĩ ĩyo ya kũgeria kuona mũrimũ ũrĩa ũngĩhũranwo naguo, mũrimũ ũrĩa rĩu gũkinyanagia na rĩu ũcũngĩrĩrie andũ 4374 makorwo mahutio nĩguo. Na rĩrĩa marathire kũrĩa gwĩtagwo Mazingine House kũrora maũndũ megiĩ ũthuthuria wa maũndũ merĩ kana incident igĩrĩ iria ironania ũheani wa indo kuma Alibaba founder Jack Ma na kuma thirikari ya China, rĩu kũragĩtuĩka matina tenderia ndeto ĩyo harĩa makinyĩtie ũthuthuria ũcio maabitha acio. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria John Kariuki rĩu arerire timu ya arĩa maratuĩria kuga atĩ kana nĩ araugire ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere kũroranwo nayo. Arĩa mararora cira ũcio kana mararũmanĩrĩra na cira ũcio wa kũrĩa JKIA, wabici-inĩ ya JKIA wabici maraugire haiya, ithuĩ tũtiũĩ kana kũrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kariuki araugire. Ũcio nĩwe ũkoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthuthuria kũrĩa JKA. Rĩrĩa aroririo kana kũrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, augire haiya, ithuĩ tũtiũĩ kana kũrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Rĩu ndeto ĩyo ĩgakĩonekana nĩ ĩragĩa, nĩkĩo marauga scanty information. Na rĩu ndeto ĩyo tũrĩ benji ĩyo ya gatandatũ, kũragĩtuĩka rĩu icigo inya gũkũ Nairobi rĩu ciaya gũkorwo ikĩanĩrĩrwo ta kũndũ gwati mũno gwa kũgwatanio kana kũrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na mbere na gũtherema na njĩra nene. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ augĩte nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩmenya estate inya iria nĩ estate cia andũ arĩa monekaga magĩikara kĩrathi kĩa igũrũ, na kũragĩtuĩka kũu mũrimũ ũyũ nĩ ũronekana ũgĩtherema mũno. Kũrĩa mũrimũ ũyũ ũratherema we estate cia kĩrathi kĩa igũrũ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Westlands, Kileleshwa, Hurlingham na Lavington, na kũragĩtuĩka Lavington na kũragĩtuĩka atĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo mũrimũ ũcio ũgĩtuthũka na njĩra nene kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ. Na nĩ kũringana na abithaa wĩ gaturua ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Rashid Aman. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa kuonekana andũ positive cases kana andũ 17 marĩ na mũrimũ ũcio ũkĩongerereka mwena ũcio. Mũthenya wa ira andũ 117 Andũ erũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ marakorirwo magĩkĩanĩrĩrwo rĩu kuma na sample kana andũ arĩa marathimĩtwo 3,043, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ gũkinya ngiri inya magana matatũ ma mĩrongo 4373. Tũthiĩte oro wega rĩu nakuo kũrĩa igoti rĩa Mombatha, mũcirithania mũnene nĩwe David Maraga rĩu nĩ ahingĩte kana nĩ arũgamĩtie open cases gũkorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mombatha, kũrĩa gũkoragwo open cases ta kũrĩa gũkoragwo magoti-inĩ, thutha wa andũ 11 mahutanĩtie na rũhonge rwa magoti mwena ũcio kuonekana nĩ maronekanire marĩ na mũrimũ wa COVID-19 kana homa ĩno ya gĩthambara ya COVID-19. Ndeto makĩria gĩkiuga atĩ aya nĩ arĩa mararutaga wĩra kana maratungataga igoti-inĩ inene rĩa Mombasa Main Court building, kũrĩa igoti rĩa City Court na igoti rĩa ciana rĩa kũrĩa mwena wa Tononoka. Na ngathĩti-inĩ ĩyo benji ĩyo ĩkiuga benji ya 7 atĩ thukuru kana minista wa gĩthomo mũndũ ũgwĩtwo George Magoha nĩ aragĩkiuga rĩrĩa thukuru irĩtue kũhingũrwo kũrĩa kũrahũthĩrwo ta isolation center, thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra kana ministry yake ũndũ ũmwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ iranyitanĩra gũtigĩrĩra kũndũ kũu gũgathambio, gũtherecwo kana gũtheretaira rĩrĩa ciana igakorwo igĩcoka, nĩgetha itigakorwo na mũrimũ wa kana ũgwati ona ũrĩkũ wa kũhutio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kũragĩtuĩka thukuru ici gũkorwo ithambĩtio igatheracwa mbere ya mweri wa 9 rĩrĩa kũratanywo mĩbango ya thukuru yahota gũkorwo ĩgĩcokereria. Na rĩu tũgĩthiĩ benji ya 9, ndeto ya kĩeha rĩu ĩragĩkiuga hard times push parents to give up children. Ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩrĩandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno benji ya 9 ĩragĩkiuga rĩu nĩ ndeto nditũ mũno rĩrĩa bamĩrĩ ya mũthuri na mũtumia, bamĩrĩ yake ya mũndũ ũgwĩtwo Samuel Ndung'u, marauga atĩ matingĩhota gũkorwo makĩhe ciana ciao igĩrĩ irio, kũrĩa we na mũtumia wake Mary Nyambura na nĩ aikaria kũrĩa mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na mũthuri wake Nyambura na mũthuri wake Samuel Ndung'u rĩu marenda kũheana ciana ciao igĩrĩ nĩ kwaga gĩa kũhe ciana icio, na nĩ marenda gũcitwara kũrĩa gwĩtagwo adoption kana kũneana ciana ici ithiĩ cikaranagie na cimeherere nĩ ũndũ wa mathĩna, tondũ nĩ maremetwo nĩ gũcihe irio. Ndeto ĩno makĩria ĩgagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ rĩu kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nyambura na mũthuri wake Ndung'u matũrĩte kana ihinda rĩrĩ no kũhoya marahoya, na nĩ makinyĩte handũ kinya makanoga nĩ kũhoya, ũndũ ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere kũmekĩra kĩeha kĩnene ngoro. Marauga rĩu matũraga gwa kũruta wĩra gũtirĩ, ibarũa itionekaga, na rĩu mahoete kinya magakinya handũ magakua ngoro. Marauga nĩ kĩeha kĩnene na ruo rũingĩ mũno makeneana ciana ciao no handũ ha ikuĩre moko-inĩ macio, rĩu marauga nĩ mabangĩte ũrĩa mangĩcineana. Ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria mawoni ma andũ aingĩ mwanya mwanya. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ nake mũtumia ũngĩ wakorwo wa mĩaka 26 ũrĩa nĩ single mother kana ũtarĩ mũhiku rĩu no athiĩte na mbere kũiguo ceceni-inĩ ya borithi ahingĩrĩtwo etereire gũkorwo agĩkinyio akĩerwo makinya ma kĩwatho kana agĩkinyio igoti-inĩ thutha wa gũtuĩka nĩ arendetie mwana wake ciringi 28,580. Esther Ekale aranyitirwo na arĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Nanyuki, na rĩu agũkorwo agĩthitangwo na atumia angĩ erĩ arĩa kũragĩtuĩka nĩo mararĩ agũri a mwana ũcio. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩyo, rĩu ĩragĩkĩrora ndeto ĩgũkĩhutĩtie harĩa ngathĩti-inĩ ya mbere atĩ hihi gũkorwo president aumĩte kwanyu nĩ ũndũ mũnene, na ũgagĩtuĩka ũndũ ũyũ nĩguo ũkoragwo ũkĩhũthĩka hĩndĩ ya campaign. Ũyũ nĩ gaitũ, gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra, ũyũ nĩ witũ, ũyũ ahana. Na rĩu ndeto ĩno ĩgagĩkĩrora atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩteithia andũ acio ona thengia wa kuga gaka nĩ kao ga gwĩciarĩra. Ndeto ĩno ĩgagĩkĩrorania president maigana ona president wa mbere na president wa kerĩ na president wa gatatũ na president wa kana. Ndeto ĩno ĩramba gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩa president wa mbere aumĩte, nĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Ndeto ĩno kũringana na andũ arĩa makoretwo kana mararirio nao nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo kana nĩ kũrĩa kũrathirwo kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Kũrĩa nĩkuo founding father of the nation, kana nĩkuo president wa mbere aumire, na nĩ marakinyire handũ hetagwo Kĩmũnyũ shopping center, center matuka-inĩ ma Kĩmũnyũ. Na athuthuria aya kana andĩki a ngathĩti ĩno ya Saturday Nation makinya kũrĩa Kĩmũnyũ nĩ marakoranire na mũndũ wetwo Samuel Ng'ang'a na Elizabeth Wamaitha marĩ nja wa nyũmba ciao, no rĩu na nĩ hakuhĩ na kĩharo kĩa mwena ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩmũnyũ. Na kũragĩtuĩka andũ aya maraikarĩte nja wa nyũmba ciao thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩrĩa kĩarũgamire gwakwo mĩaka 4 mĩhĩtũku, na kuma hĩndĩ ĩyo kĩharo gĩkĩ gĩatiga gwakwo. Rĩu nĩ andũ 60 nĩ magĩikaraga nyũmba irĩ hakuhĩ nakĩo, na kũragĩtuĩka rĩu kĩharo kĩu gĩkĩrigicĩirio nĩ maĩ na gũkoneka nĩ kũndũ gũteanĩrie mũno. Na makauga atĩ arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ moĩ ũhoro wa kũndũ wa kĩharo kĩu na ũrĩa kĩrĩ na gĩthĩna kĩu, no gũtirĩ mũndũ ũkĩte gũthondeka. Na moka gũkũ, kana andũ acio marauga atongoria moka gũkũ gũtirĩ ũndũ maugaga, kũringana na ndeto ĩrĩa ĩraririe mũndũ ũgwĩtwo Wamaitha. Araugire akomborete nyũmba kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa kũũrĩra maĩ macio maumĩte kĩharo-inĩ kĩu, tondũ rĩu gũtingĩgĩikarĩka na njĩra njega. Wamaitha na Ng'ang'a marauga atĩ rĩu no maikarire mekĩrĩte gumboot nĩ ũrĩa kũndũ kũu gũthogothanĩte. Ĩyo nĩ ndeto ĩmwe ĩrakĩrorirwo kũrĩa Gatũndũ kwa president wa mbere, na ngathĩti ĩno nĩyo ĩgĩthiĩte na mbere gũkĩandĩka ndeto ĩno. No nĩ mathiĩte ningĩ magakiuga ndeto makĩria, makauga atĩ o marĩ na mathĩna maingĩ ota kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ rĩu kũrĩ nĩ kũrĩ mathĩna ma maĩ, yuthi ndĩrĩ na mawĩra, andũ ethĩ matirĩ na mawĩra, kũrĩ na thĩna mũnene wa njohi cia ibango iria ithiĩte na mbere kũnyarira gĩcigo kĩu o ta icigo ingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Makauga gũkũ ti atĩ nĩ kwega kũhana o kũrĩa kũngĩ, mathĩna marĩa marĩ kũrĩa kũngĩ noguo kũrĩ. Na rĩu aragĩkiuga atĩ andĩ marauga ithuĩ kana andũ nĩo macokanĩrĩirie, magĩthondeka, magĩetha mbeca cia gwakĩra kambĩ ya cibũ, magĩaka thukuru ya natharĩ handũ hetagwo Kĩmũnyũ, kũringana na ndeto yarĩtio nĩ mũndũ ũretwo Joel Kĩgara, na nĩ mũteti na mũhũri biacara mwena ũcio. No mũndũ ũgwĩtwo Kĩgara aragĩkiuga atĩ Gatũndũ kuo gũtikĩrĩ kũru mũno, tondũ rĩu kana aragĩkiuga Gatũndũ people have fared well living in the glory of the presidency for nearly quarter century. Na agagĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩtũgĩkena atĩa na gũkĩrĩ oro ũguo, tondũ mĩciĩ mĩingĩ gũkũ rĩ, kũrĩa wathani rĩu ũkĩte maita merĩ rĩ, gũtirĩ, nĩ mĩciĩ mĩnini mũno ĩtarĩ thitima, kana akauga o hakuhĩ mũciĩ wothe nĩ ũrĩ na thitima. Rĩu ndeto makĩria gĩthiĩ na mbere gũgĩkiuga, ningĩ agagĩkiuga atĩ thibitarĩ ya Gatũndũ Level 4 Hospital na thoko ya kĩrĩu ya Gatũndũ Modern Market nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marona rĩu nĩ mathiĩte na mbere kũmateithia, tondũ no mara nĩ mathondeketwo. Mama Ngina University College, kũragĩtuĩka nĩ rũhonge rwa Mama Ngina University College rwa rũhonge rwa University ya Kenyatta, rĩu nĩ rũthiĩte na mbere gũkorwo rũgĩthondekwo kũrĩa mĩena ya Mutomo Primary School. Tũgĩtigana na icio, tũgathiĩ kinya kũrĩa mwena wothe ya president wa gatatũ wa bũrũri, na kũragĩtuĩka rĩu mũndũ ũgwĩtwo president, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, rĩu ti kũrĩa Thaya, nĩ aumire Othaya agĩthiĩ kũrĩa akĩirwo nyũmba nĩ thirikari kũrĩa mwena wa Mũiga. Na andũ a kũrĩa Mũiga nao nĩ maragĩkiuga atĩ nĩ monaga, nĩ monete ma bata, kana nĩ monete umithio nĩ ũndũ wa mũciĩ wa president Kĩbakĩ, wa president wa gatatũ, gũkorwo mwena ũcio, tondũ maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ mathiĩte, nĩ makoragwo marĩ marũngĩrĩrĩku mwena ũcio mũno. Na kũringana na arĩa mathiĩte marĩtie, mũndũ ũgwĩtwo Julius Michael Gĩcure augĩte atĩ nĩ hinya mũno gũtikorwo na movement ya andũ, kana andũ matiumagĩra mũno mũno, na rĩmwe na rĩmwe tene mũndũ ũgwĩtwo president wa gatatũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, nĩ onekanaga akiuma agaceracera, no rĩu gũkoragwo kũrĩ quiet na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩonekana mũnene ũgĩgĩthiĩ na mbere. Na kũragĩtuĩka kũringana na Gĩcure, nĩ aragĩkiuga security mwena ũcio nĩ kwega, na gũtikoretwo na thĩna ũcio mũno ya maũndũ megiĩ andũ gũkorwo marĩ wagagu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tharĩkĩra, kana gũkorwo ũgitĩri ũrĩ thĩ. Na ndeto makĩria ĩgathiĩ na mbere na gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Mũndũ ũngĩ ũretwo Kabando wa Kabando warĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ nĩ arakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ athiĩte na mbere gũkorwo nĩ akoretwo akĩendwo nĩ andũ mũno tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ na nĩ mũndũ ũrĩ na ũgĩ kana wekire maũndũ maingĩ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Na agagĩkiuga mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ ndaheanaga mbeca nĩcio handout oro ũguo, na ndatindaga agĩka ona harambĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa akoretwo ũteti-inĩ. Na mũmbunge ũcio wa ihinda ihĩtũku aragĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ aumire Othaya, aumire athire Othaya kuma Nairobi thutha wa kwĩrwo nĩ andũ a Othaya athiĩ akamatungatĩre, no rĩu nĩ akorirwo akĩhũthĩra ihinda rĩega na ihinda inene gũkorwo akĩ-fix kana agĩthondeka economy ya bũrũri ũyũ rĩrĩa arĩ wabici, na gũtarĩ mbeca akombaga kuma na nja. Na rĩu agagĩthiĩ na mbere kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire akorwo akĩgwatĩra ngoga nyingĩ mũno. Na ndeto makĩria ĩgagĩkiuga atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũngĩ wĩkĩtwo nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo President Mwai wa Kĩbakĩ nĩ athondekire mathukuru na barabara Othaya na thibitarĩ kinya andũ magĩikara andũ macanjamũkĩte na andũ makeneire gũkorwo magĩtongorio nĩ President Mwai wa Kĩbakĩ, kana gũkorwo nĩwe wamarũgamagĩrĩra kinya rĩrĩa arĩ mbunge. Na kũragĩtuĩka atĩ mũndũ andũ marauga atĩ matirona ta kũrĩ kũndũ kũngĩkorwo na thukuru thondeke wega gũkĩra thukuru cia Othaya. Na rĩrĩa andĩki aya a ngathĩti ya Saturday Nation marathire kũndũ gwĩtagwo kĩrabu gĩtagwo Silent Lodge gĩkoragwo kũrĩa Othaya taũni, kũragĩtuĩka gũkũ nĩkuo mũndũ gwĩtwo Moi wa Kĩbakĩ president wa gatatũ mathiaga gũkĩnyua White Cup na arata ake, na nĩ marendaga gũgĩtuĩria hihi akoragwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ kana aikaraga atĩa na andũ kũu hĩndĩ ĩrĩa arĩ president mĩaka 10. Na mathiĩ kũu nĩ marakorire mũkawa ũyũ nĩ ũhingĩtwo nĩ ũndũ wa mawatho ma kũhũrana COVID-19, no nĩ marendire mahingũrĩrwo hanini tu nĩgetha makorwo makĩenda gũkĩmenya kana kũria ciũria cigana ũna ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president wa gatatũ aikaraga. Na marathire kinya gakona karĩa karatuĩkaga nĩko president Mwai wa Kĩbakĩ aikaraga marĩ na arata ake. Na gũgagĩtuĩka atĩ kũringana na wĩita arĩa marakorirwo makĩhonjwo kana makĩ interview nĩ andĩki aya, marauga atĩ haha nĩho gakona gaka president aikaraga, Mwai wa Kĩbakĩ aikaraga. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shem Macharia nĩ wĩita ũkoretwo arĩ mũkawa-inĩ ũcio mĩaka mĩingĩ, na aragĩkiuga atĩ ti ta ũrĩa andũ maugaga atĩ president atĩ ndarĩ mũgũri njohi, atĩ wagĩtuĩka nĩ arĩ mũgũri njohi mũno na nĩ akĩgũragĩra andũ. Na ndeto ĩyo agagĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wĩita ũcio nĩ ũrĩa ũĩkaine mũno ta Njigari, agagĩkiuga atĩ nĩ athiaga na arata ake akamagũrĩra njohi wega makanyua na magakenanĩra, no nĩ ametĩkĩragia o akĩgũraga rĩ, arata ake nao nĩ meragwo gũra raundi nawe, nawe gũra raundi. Ũguo nĩguo President Mwai wa Kĩbakĩ rĩrĩa arĩ wathani-inĩ ameraga agũra gũra, nao akamera gũra raundi. Na ũngĩatuĩkire atĩ we wĩra waku no gũthiĩ mũkanyua nake na we ndũcokagie guoko kana ndũgũraga, kũrĩ rĩmwe President wa Kĩbakĩ athiaga akoya mbiru akauga nengera ũrĩa mbiru ĩyo arĩhe. Kumanagia na hau ũgakorwo nawe ũgĩcanũraga ũkagũraga raundi ĩmwe, tondũ waga kũgũra rĩa mũico agakũne mbiru yothe na agũtige ũmĩrĩhe. Ũguo nĩguo maũndũ makĩandĩkirwo nĩ ngathĩti ĩno. President wa gatatũ Mwai wa Kĩbakĩ ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 89 agĩtuĩka nĩ endetwo nĩ aikari a mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũthondeka barabara, gũthondeka thibitarĩ, na thibitarĩ ya Othaya Hospital ĩrĩa ĩtagwo Kenyatta Hospital Annex ya level 6. Gũgĩtuĩka atĩ wĩra ũrĩa president wa gatatũ arutire nĩ wĩra mũtheru, wĩra mũthaka, wĩra mũthaka, wĩra mũthaka. Na rĩu tũkĩrora president wa ũgwĩtwo Moi, president ũyũ wa kerĩ, kũragĩtuĩka rĩu barabara ĩrĩa yarĩ igweta ya Sacho, ĩrĩa yarĩ smooth, yarĩ nyoroku nyoroku nyoroku, rĩu maũndũ nĩ ta macenjetie, tondũ rĩu barabara ĩyo yatuĩkire ĩrĩ kinya na marima, na rĩu no ĩthondekirwo rĩngĩ na nĩ ĩhana barabara ta yateanĩirio. Gwagĩtuĩka atĩ kũmwe kũrĩa president akoragwo arĩ na ngoga mũno rĩrĩa arĩ wathani-inĩ, na makĩria rĩrĩa power-inĩ kuma mĩaka ya 1980 na mĩaka ya 1990, kũrĩa gwake Sasho Rural Home, barabara yake kũrĩa mwena wa Sasho Kũragĩtuĩka atĩ rĩu kũronekana ta yathire ũguo ĩgĩtiganĩrio na ĩgĩteanĩrio. Na rĩu kinya kũrĩa Sacho High School kũrĩa athiaga mũno, project iria ambĩrĩirie nyingĩ nĩ cionekanire ta ciathogothanire. Tũkũng'etagia ũrĩa ngathĩti ĩno yandĩkĩte ũhoro wa atĩrĩrĩ, president athurwo kwanyu rĩ, arĩ na ũndũ mũnene kana nĩ kuga gaka nĩ gaitũ, gaka nĩ gaitũ. Tũgĩthiĩ benji ya 31 nĩ ya ũhoro wĩgiĩ mahiũ, na nĩ ndagĩtarĩ ũrĩ haha aragĩtarĩria atĩ ũrĩa kũrera nyamũ ĩretwo urea ĩraheo ng'ombe na gũgatuĩka atĩ kiumia kĩu kĩrathirire yaheo ng'ombe kũrĩ ng'ombe ciakuire. Na mũndũ ndagĩtarĩ ũrĩ haha aragĩkiuga ngathĩti ĩno yandĩkĩte atĩ we nĩonire gũgĩcakirĩtwo atĩ kũrĩ ng'ombe ciakua cia mũmbunge wa Emurua Dikil, Emurua Dikil, gwagĩtuĩka ng'ombe ciake 24 nĩ ciakuĩte, na mbica ici ikonekana nĩ cia theremagio nenda-inĩ cia kĩrĩu, na ng'ombe iria ciarĩte ireyo nĩ ciakuĩte, no iria itarĩte gwatuĩka itiakuĩte. Na nĩ kũrĩa mwena wa nakuo kũrĩa mwena wa Uasin Gishu mũrĩmi ũmwe agakiuga ũhoro ũcio nĩ wamamakirie mũno. Na kũragĩtuĩka harĩ urea ĩrĩ ho nĩ indo iria ciĩkĩragwo ta supplement cia kũhe ng'ombe atĩ nĩgetha yongerere iria kana ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya. Kũragĩtuĩka ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aragĩkiuga atĩ kwĩna ũhotekeku urea ĩyo ya supplement ya gwĩkĩrwo irio nĩ ũgwati mũnene no ĩcũngĩrie ng'ombe wamĩhe ũguo ona ũtanakinya ngari-inĩ ĩkorwo ĩgĩkua. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu kuma hau rĩ nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya mũico ya mathako. Ĩragĩtuĩka mũthaki kabũca kana mũthaki wĩ ngumo wa kũrĩa kĩrabu kĩa PSG, nĩwe Neymar. Rĩu Neymar nĩ aretwo arĩhe nĩ igoti ciringi euro 6.7 arĩhe Barcelona euro 6.7 thutha wa kũhotwo cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ. Kũragĩtuĩka icio nĩ mbeca cia Kenya nĩ ciringi 800,000,000. Ũũ nĩ thutha wa mũthaki ũyũ ũrĩ ngumo wa Paris Saint-Germain mwaka wa 2017 na nĩ wa kuma bũrũri wa Brazil. Rĩu nĩ athitangire kĩrabu kĩa Barcelona atĩ kĩmũhe ciringi euro 33.6 nĩ ciringi 5.1 bilioni mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ, agĩkiuga atĩ nĩ aimirwo bonus cia marĩhi make. No jaji nĩ marateanĩirie cira wa Neymar na rĩu marauga atĩ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo maracairi na mwena wa Barcelona, na marauga nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩrĩha kĩrabu kĩu kĩa Barcelona ciringi 800,000,000 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũbunjia contract kana kandarathi yake akĩaga kũmĩkinyanĩria ũrĩa marĩkanĩire. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ twang'etie ngathĩti ya Saturday Nation na njĩra ndaya. Ũmũthĩ twang'etie na njĩra ndaya makĩria, gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wanyita maũndũ ũrĩa magĩtariĩ, na nĩ ndeto makĩria. Rigi ya Ngeretha nĩ yambĩrĩirie na ngũmenyithie arĩa magũkorwo magĩthaka rĩu wikendi ĩno. Wikendi ĩno arĩa magũkorwo magĩthaka nĩ hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Watford marathaka na Leicester na nĩ mathaa ma thaa 8:30 cia hwaĩ-inĩ. Brighton magũthaka na Arsenal mathaa ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. West Ham magũthaka Wolves na mĩthige thaa 1:30 cia ũtukũ. Bournemouth mathake na Crystal Palace thaa 4 itigarĩtie kuota ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ Newcastle magathaka na Sheffield United thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aston Villa magathaka na Chelsea thinacara ndagĩka 15 cia hwaĩ-inĩ. Everton magathaka na Liverpool thaa 3 cia ũtukũ, na rĩo Monday Manchester City mathake na Brighton. Hatirĩ ũtanganja nĩ mũthia wa marĩa twang'etia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩrĩ Saturday Nation twang'etie maũndũ maingĩ maingĩ na yatũtwara kinya harĩa twambĩrĩirie benji ya mbere ya ũkiuga Ruto fight back. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno yandĩkĩte headline yayo, na ndingĩrĩkĩria kũrora itakũrora amwe arĩa twanyitanĩra nao tũgĩthoma live ngathĩti ya Saturday Nation. Lilian Mobile uga tuned, Anne Kahuro watching, Hana Wajiko pamoja Kanyira na tita gũkũ kuma gwa asante sana. Pacific Creative ndĩ tũrĩ hamwe magathĩti-inĩ mutha, asante sana. Alice Nyoka morning, Moses Kanyira uga tuned, we hamwe na acio angĩ makĩnyitana na ithuĩ tũkĩng'etia ngathĩti ya Saturday mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere kũnyitana. Ngai akũrathime na ithuĩ tũrathime na atwehanĩrĩrie na kĩng'ũki kĩa mĩrimũ arĩ hamwe na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona. I love you and miss you. Check me when I'll check you again. Check life. Tunakupenda tena kwa sana.